Ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ũgai-inĩ wa mugunda wa Mwea Settlement Scheme kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ndĩgũthiraga yatĩra, rĩu ĩkĩoneka gũcoka yembemba-inĩ na wathi mweru. Kana mawasiliano mega. Mwaka mũhĩtũku mũtongoria wa bũrũri arĩ icera-inĩ mwena ũyũ nĩaugire mũgũnda ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũgaywo weru, kũrĩa rĩu Aikari mathingatĩte mũrũgamo ũcio, makiuga karotho wa mbiri, makiuga makiri ma Aikari a mũgũnda ũcio arĩa matigirwo marĩ ahoi-inĩ nginyagia magaĩrwo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ. Na wakati huu tunaambiwa atuame, mwingine akunja asomeshe mahali umejenga shule, mwingine akunja zile zahanati umejenga, na wewe ni nani? Wewe unaama umwatie kama yeye nani? Hakuna mtu wa maana sana kuliko mwingine katika Kenya hii. Sawa? Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Makima Philip Nzangi, no muhaka kĩhoto kĩa Aikari acio gĩthingatwo, kũrĩa ũrĩtie Aikari mehũgĩre taito iria ugĩite nĩ cia ngungo irahũthĩrwo nĩ andũ matarĩ Aikari a mũgũnda ũcio kwĩgwatĩra mũgũnda. Shule iliyo hapa karibu, ukiangalia darasa la wale watoto wa chekechea, nursery school, ni mabati, iko karibu kuanguka. Na mtu ametoka ng'ambo anataka kutuhudumia sisi, anaenda kwa ofisi ya serikali anaambiwa asijengee watu wa Makema. Na hiyo shule ni ya nani? Hao watoto wanasoma hapo wametoka Uganda. Hakuna serikali imewahi kufanya mipango ya kudhulumu watu wake. Lakini watu fulani wako katika serikali wanadhulumu wananchi kwa sababu wamepewa mamlaka. Mamlaka yote iko na mwananchi. Idole wa Aikari na makaita iguru rĩgiĩ kamĩtĩ ĩrĩa yacagũrirwo nĩ gavana wa Embu Martin Wambura kũrũgamĩrĩra handi wa itugĩce icunjĩ cia mũgũnda ũcio, makiuga Aikari na atongoria ngathĩ cia thĩ matiakuruhanirio. No na thengia ndũgamano ĩno gũkorwo ĩgĩakĩrĩria, kũrerĩkana wabici cia mũgũnda kaunti-ini ya Embu nĩ ihingĩte mihang'o ya ugai wa mũgũnda ũyũ, na mĩeke ya mũgũnda ũyũ kũgaywo weru nĩ mĩkunderu. Tugĩte mũndũ ũrĩa eho nethĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, nĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.